Kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta kaunti-inĩ ya Kisumu arĩ ndagĩka ya mũthia ya meharĩrĩria ma Mambura ma Madaraka. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩratabania meharĩrĩria maya ĩgĩthio na mbere gũtigĩrĩra gũtirĩ handũ hahĩtanu mbere ya mũthenya ũyũ ũkinyĩte. Mũhingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũrarĩ na itanya rĩa gũkarũmĩrĩra mwago wa Mambura maya kĩharo-inĩ kĩu ona gũtuĩka kumana na mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ, andũ 3,000 nĩo magetĩkĩrio kũingĩra na aya nĩ arĩa mahetwo kandi nĩ thirikari. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩtanyĩtwo gũkambĩrĩria thaa 4:30 cia kĩroko, mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũgakorwo kĩrũmĩrĩra o ta Kenya arĩa angĩ kũhĩtũkĩra TV na radio na angĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Komishona wa Nyanza akiuga nĩ nginyagia mawatho ma kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 marũmĩrĩrwo. Still, tomorrow's event will also be held in strict compliance to the Ministry of Health COVID-19 containment protocols. We are doing our best to make sure that our people are safe and secure, and also the COVID containment measures is also supposed to be individual. Mugeni wa gĩtĩo mambura-inĩ maya ũrĩa nĩ President wa Burundi Evariste Ndayishimiye nĩ arĩkĩtie gũkinya bũrũri-inĩ arĩ hamwe na mũtumia wake Angeline Ndayubaha. Ndayishimiye amũkĩrĩtwo nĩ President Uhuru Kenyatta thingira-inĩ wa iregi mwena wa Gĩthumo kũrĩa agĩte na mweke wa gũcera kaunti-inĩ ĩyo. Hĩndĩ ya mambura maya, aikari a Nyanza nĩ matarĩirie merĩgĩrĩra mao megiĩ ũguni ũrĩa kumana na mambura maya gũkũngũĩrwo kwao. We are really glad and thankful to the entire leadership for allowing us to have this in our constituency. Wangetutolea kafi at least pia wangekuwa wamesaidia sana. Hii biashara yetu tulikuwa tunauza mpaka hii town mpaka saa 5. Saa hiyo wengine wanatoka hustle zao. Sasa vile walileta kafi wengine tunafika kwa manyumba saa 2 ama saa 3. Kisumu's peers like Eldoret, Nakuru and Kisii, they are vibrant right now than Kisumu. It's because around them there's a good agricultural activity going on. Kaunti ya Kisumu nĩyo kaunti ya gatatũ gũkorwo ĩgĩkĩrwo mambura maya ma Madaraka kuma rĩrĩa President anĩrĩire mambura maya marĩtwaragwo kaunti-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.